na date ya maguta na gwenda kwaria me ari mekuhe tondu kanitha muturekere ni undu watongoria handu hao junge muhera maria mathaa maingi gukira kanitha na family hamwe na no wega tondu ni atongoria itu no wega tondu mutimio uyu ukomete hao witwo Dorcas agutwo Dorcas tole wako pastor no mutongoria na ugo gwitu Gikuyu-ini mutongoria biu hetwo gitio endaga hurukio mathaa maria riwa riainamia maitho koguo gutire handu haetanite macio nimo mathaa ma mutongoria. Bishop JJ and your family, nimefika hapa kwa niaba ya Rais William Ruto, kiongozi wetu ambaye ni rafiki wako wa 30. Amenituma nimwakilishe kwa haya mazishi na nimsimamie kwa sababu alikuwa na safari pande ya Nyeri ambayo ilipangwa hapo mbeleni na tulikuwa tuende na yeye, lakini kwa sababu ya heshima yake kwako na familia yako na kanisa lako akaniambia ataenda peke yake nikuje hapa nimwakilishe, na amenipatia risala ya rambirambi nitasoma, na pia alipata nafasi kukualika pale Ikulu akakupatia pole zake in person. Na kwa hivyo nitasoma risala za rais on my own behalf, that of my wife Pastor Dorcas and my 2 boys Kevin and Keith. Hata mimi nimekuja hapa kusema pole na kumsidikisha huyu mama Dorcas kwa ile heshima ambayo inastahili, kama ni mama amezaa viongozi na amewalea vizuri. Huyu mama hatukupata nafasi ya kumjua, lakini tumejua huyu bishop ni rafiki yetu, na vile tumeona umeendelea tunajua mama alikulea vizuri. Todo gima yumagaku. Kwa hivyo tukikuona uongozi wako kwa kanisa, kwa jamii, as a motivational speaker, you are a product of good upbringing. Na wewe ulilelewa na mama. Kwa hivyo kwa uongozi wako tunasema asante kwa huyu mama amelala hapa. Bishop JJ, we have come here with the president because you are our friend. And a true friend. During our difficult years, when so much was against the president and I, many friends ran away from us. Business partners disowned us. Many people we had worked together for many years pretended not to know us. Many churches shut their doors to us. We are being treated like people with leprosy. Lakini wewe bishop ulitufungulia kanisa lako tukiwa na rais. We'll cherish your friendship for the rest of our lives. Rais na mimi ni watu ya shukurani. Na mtu wote alitutenda mema tutamtenda mema. Na wale hawakutenda mema tutawasamehea. Wega dole wale hona uru. Wega wale hakuna ke? Riria twatindikitwo muno ni maundu na gutire mundu wendaga tumukuhiririe. Bishop huyu na family yake na kanitha wake ni matuhinguragira mirango tugoka agatuhoera, agatuhe ciugo cia gutumiriria, agatunyitia mburiki cia ngoro, na nginya mwathani agituonekanira tugitoria tugitobora thabari yari nditu muno. Na nikio na ithu twoka kuga riria wina maithori twoka na Gachagua tukugirie maithori. Tondu na ithuĩ rĩrĩa twarĩ hatĩka-inĩ twauga mbu no atwĩtĩkire. Noguo nĩguo thĩ ĩno ya mwathani ĩtũraga. Na koguo twoka kuga pole na twĩ hamwe muno, na no ũthiĩ na mbere na gũtũhoera tuona mahinda nĩrĩũkaga kanitha-inĩ, na friendship ĩno itũ ya family yaku na citũ ĩtũre.
ndenda gucokeria atongoria yothe meha ngatho nĩ gũka kũnyitirĩra bishop na kũgemia igongona rĩa nyina wao. Ngwenda gucokeria ini aya aitu othe ngatho nĩ gũka kũgemia igongona rĩa mũthuri ũyũ. Ngwenda gucokeria andũ a itũra ngatho nĩguo mwakĩrĩria mathaa macio mothe nĩ ũndũ wa kũheana gĩtĩo kĩa mũkũrũ ũyũ ũkomete haha. Na twacokia ngatho atĩ nĩ atũheire kura. Wewe no kura itu ĩmwe ya kĩũra no nĩ gũgũciarwo ciana ingĩ. Koguo tũtingĩũria Ngai kĩũria tũkuga nĩ kwagĩrĩire. Na njuge nĩguo ndĩrerire bishop ira ndakarĩre. Niĩ gĩkeno gĩakwa kĩa mũtumia ũyũ kũhurũka gwake ti atĩ no ngenerere no kũrĩ ũndũ kĩranjĩra mwega. Atĩ ithuĩ mĩaka ĩrĩa yothe tũtũrĩte tuoĩ ciana nĩcio irĩthikaga kĩ? Aciari. Rĩu bishop ũgĩthika mũciari nĩ tũrakena. Tondũ gũkũ gwitũ kũrakinyĩte handũ aciari nĩo marathika kĩ? Kĩu no kĩo gĩkeno gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. No harĩa tũrakinyĩtio nĩ njohi njũragani. Aciari nĩo marathika ciana. Mũthenya wa Sunday ndarĩ Mũrang'a kwa mũtumia wĩtagwo Wahu. Warĩ na ciana 8. Ũmwe wa mũirĩtu na ihĩĩ 7. Akĩndarĩra mbĩrĩra ĩmwe nengĩ 7 ya ihĩĩ ciake ciothe ciũragĩtwo nĩ njohi njũragani, atigĩtwo na mũirĩtu ũmwe. Ndarĩ kuo kũmũgiria maithori. Turarĩ harĩa Kĩrĩnyaga andũ 23 makuĩte nĩ njohi njũragani riũa rĩmwe. Tũkĩmathika tũigĩte mathandũkũ 1, 2, 3, 23. Na mwarĩ angĩ makora maitho. Nyũmba ĩno itũ nĩ gũthira ĩrathiraga. Korwo nĩ tũrathire ũguo mĩaka ĩngĩ 10 ũguo mugaga mũrĩ aingĩ tondũ nĩ ngĩiguaga nyĩmbo kwaca nĩ ndanyuaga njohi ndaigua ĩkĩinwo kĩrabu-inĩ. Nyina Gachagua atarandĩkĩrĩria kanitha-inĩ. Ciainagwo ciahũragwo mũno na ini nĩ mainaga nyĩmbo cia mainaga mũno nginya gũkĩra ũrĩa mainaga kanitha-inĩ. Akauga nyũmba ya mũmbi tũrĩ aingĩ, mwathiĩ Mombatha tũrĩ okuo, mwathiĩ Gĩthumo tũrĩ okuo, anga mwathiĩ ithuĩ tũguo rũinagwo. Ĩno nyũmba ĩno itũ ĩno tũngĩrathire ũguo mĩaka 10 rĩu rwĩmbo mũtingĩrarũina. Ĩno nyũmba nĩ gũthira ĩrathiraga. Hatirarĩ andũ haha. Rũrĩrĩ nĩ gũthira rũrathiraga completely. Tondũ anake arĩa mararĩ kuo mararara mĩtaro. Arĩa angĩ nĩ makuire. Arĩa angĩ matiremenya. Angĩ na mena haikia nini handũ wa gũkoma gĩtanda igũrũ marakoma rungu rwa gĩtanda. Anake marathiĩ gwĩtia nyina irio handũ ha mahe nyina irio. Hau nĩho tũrarĩ. Na njokerie county assembly ya Nyandarua, speaker, leader of the majority and the MCAs. Ndamũrutĩra ngũbia. You are the first people in this country gũthondeka watho atĩ wanyitwo na njohi njũragani milioni 10 kana mĩaka 10. Aya. Na rĩu Nyandarua rĩu nĩ kwega. Nĩ kwega kati kwega? Yes. And our security team, the new county commissioner and your team, you have the law now. You are good. Please do your work. Mfanye kazi bana. Na sisi tumekubaliana. Hakuna transfer. Mtu akishitwa na kazi anafutiwa tu hapa. Marori ya kupeleka mizigo imejaa hapa Nyandarua. Please, and you are doing a good job. Carry on. Turauga na tutire na uru na mundu. Na gutire biashara ya mundu turathukia. No turauga ndukwendia thumu utwire ni njohi. Ndukuraga ciana ciene ati niguo tonge. Gutire kirabu kĩngĩ hingũrwo kĩroko ati kinyuo kuma kĩroko nginya ũtukũ. Taska tene rĩrĩa twanyuaga yetagwo baada ya kazi. Yacokire ĩkĩgarũrwo ĩgĩtwo badaya. Ũcio bũrũri ndũngĩhotekeka President William Ruto egĩtĩ-inĩ ndemoni-inĩ wake. Na koguo nĩ ndĩrakena ndaigua Nyandarua rĩu nĩ kwega. Turenda anake macoke mĩciĩ.
nĩ tũnogete nĩ mĩciĩ gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ atumia ndigwa athuri ao makwĩrire njohi-inĩ. Nĩ tũnogete nĩ gũikara na ciana cia ndigwa. Tũrenda gũcokia family, mũthuri na mũtumia na ciana ciake. Tũrenda mũthuri atuĩke ũrĩa warĩ wa tene wa kũhang'ĩra mũtumia na kũmũgitĩra na kũmũcarĩria. No ti atuĩke atĩ mũthuri arĩheagwo irio nĩ mũtumia. Ũcio ti mũciĩ. Na tũrenda gũcokia gĩtĩo kĩa mũndũrũme.